Muthi. Sirael sindonyo, Sirael sindonyo, Wadieko, Wadieko agadia, Watomekono. Turagetago data, Eundeidweto, Rongidiasha. Varego kokoye yokalai gokomo kuboko DSM Place 4th floor. Tokana gathone kuduta, hate kaine. Karibu sana, nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe, tukagoca Ngai hamwe, tukakungwira mawiko ma Ngai, tukariganirwo ni stress, tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Na hero bogo thakira. Yes. Twamwire tuina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na inde-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kianjahi, Mutaburuko wa Nyandarua, Urerorera Kameme TV. Nĩ thaa 6 cia mĩaraho ihĩtũkĩtie rĩu na ndagĩka ĩmwe na nĩ tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini mũthenya ũyũ wa tarĩki 8 mweri wa 9 mwaka wa 2023 nĩ tuoka haha nĩguo tũkorwo tũkĩhungura thĩinĩ wa matũũra matiganĩte, ituri citiganĩte na kaunti citiganĩte
tukeranirie na andiki twa mohoro niguo tukorwo tukimenya ni ate maundu marahanika matura-ini matiganite na no tugugikuria witikire tutwarane hamwe thiini wa tabarira ino ya Ndurumeni matura-ini kuma riu nginya riria ciri handa thaa 7 cia mĩaraho. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri na riu tuingire thiini wa Ndurumeni matura-ini tukwambiriria kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Mubango-ini wa kugacirithia gikiro kia mathomo gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati, mubunge Gacoki Gitari ni ambiriirie mubango wa gwaka irathi na guthondeka iria irathukite mathukuru-ini ma gicigo giki niguo kuhe riri mweru mathukuru maya. Na riu mwandiki witu Wainaina wa Kiarie ni acerete thukuru-ini wa muthingi wa Karaini uria ni umwe wa maria marathondekwo, na reke tunyitane nake akiaraniria hamwe na mutongoria ucio tuigue ni atia maundu mabangitwo mwena ucio. Kiambite hema thukuru-ini wa muthingi wa Karaini guku ni Kirinyaga ya gatagati kaunti-ini ya Kirinyaga kuria mubunge wa gicio giki Mheshimiwa Gacoki Gitari agiukite guikorwo agikirora maundu ma mathomo uria magithie na mbere. Uikiririkane ati kuma riria agigicagurirwo agikoretwo thabarino ya ukiroria egwikorwo ikigacirithia gikiro kia mathomo gicigo-ini kia ubunge ya Kirinyaga ya gatagati, na kuria githite na mbere na ugiaka irathi mathukuru-ini mamwe na maria mangi magibataire guikorwo magithondekwo no kwa ihinda riguku tukiri thukuru-ini wa muthingi wa Karaini. Mheshimiwa tondu akiri haha eko agitutariria hihi niki aragigika na mibango iria ari nayo ya mathukuru-ini mangi ya gukorwo akigacirithia gikiro kia mathomo guku gicigo-ini kia ubunge ya Kirinyaga ya gatagati. Thengiu muno Mheshimiwa Gacoki Gitari gukenera na ceceni ya Kameme TV. Hihi kwa ihinda ri tukiri thukuru-ini wa muthingi wa Karaini niki ureka guku tondu ndakimenya ndungigiuka guku oro gukina undu munene uragigika gwitigirira ati githomo kia arutwa nigeko gikigacirithio? Wa mbere no njuge guku no njere anytime ni kwa thoni yakwa na ni kwa andu manjikeirie kura, koguo ni njukaga kinya kugeithia ciana ici. No umuthi tugukite guku okwo kwira andu a area ino na andu a Kirinyaga Central ati maundu maria twamereire riria twekaga campaign ni twama promisete ati thukuru citu ciothe tugucicenjia, tukimera tutikava kama vati rangi ithui thukuru citu tugucicenjia tukure mavati maria mena marima aria mavakitwo rangi twikire mavati mero ma box profile. Na thukuru ino niyo ya Karaini niyo turambiriria nayo yothe kuma varia yambiririe kinya varia mwico ni tukumicenjia mavati na twikire ma box profile, na twarikia paperwork tureka within another 2 weeks mavati ni mekwambiria gwiko. Undu wa keri thukuru ino ni guka ivako rangi a fresh ivako rangi ungerast witago weather guard tutikuvaka rangi uria kuvaka thiini ati o mwaka wathira tukavatara kuvaka rangi ringi. Wa keri ni tweranire ciana citu ni undu wa hygiene na ciana citu ivotae kuthambia irathi gutari na thina, tukiuga ni tugwikira irathi ciothe tiles, na guku kuothe ona gwiko hacking ni gugwikirwo tiles irathi ciothe. Arafu tutingikira tiles tucoke tuge ciana icio igokagira kundu kwina ndoro na ni murona barabara itu ria injega, koguo turenda gwikira kaburo kuma barabara yukite kinya guku cukuru na ithie varia assembly varia parade makathia parade ciana citu itigakinyanga ndoro ringi. Na gitumi ni kiriku? Ni tuwe thukuru citu cia private cia public na ikoretwo ciana ikiuma kuu ikithie private, na ni tuwe arimu aria mathomithagia thukuru cia public ni qualified, mandikitwo ni TSC na ni arimu qualified. Koguo turenda ni twikire infrastructure na niketha ona ni wega ona ungikiuma vandu vatheru mundu kinya ni aciragia wega. Koguo ciana citu ikithomera guku ciathie kuthambia irathi ciao ikathambia na kavinda kanini itekuvatara mawira maingi, ona ciikarikia wira wao niketha ikavata guthie kwambiria kuthoma niketha ikorwo igiperform. Na no nyende kuga thukuru uyu wa Karaini ni thukuru umwe wa vata muno ni undu ni ta mutumia akwa athomeire thukuru ino wa Karaini. Number 2, na ni njui arimu aria meguku ni marutaga wira mwega na ciana cia guku ni ivitukaga wega, nikio tuga na ithui tuke niketha tucie na motisha twacirutira mawira mau ithie na mbere. Na no nyende kwira andu a Kirinyaga Central uyu ni mwanjio tuma ava ni tukuthie thukuru ya Gakwigo ira nayo tugucenjia mavati tucenjie twikire kaburo twikire kinya tiles. Kuma vau cukuru ya Kamuiru kuria ni ndathomagira ni ndire ikuruka kuu turute wira ucio na njokie ngatho ni turonire sponsor
wa thĩinĩ wa cukuru ya Kamũirũ, koguo nĩ tũkũruta wĩra mũingĩ makĩria ya thukuru ici ingĩ, na ti kũrĩ ramĩcagũrire atĩ nĩ kũrathomagĩra, no sponsor aranjĩrire kwenda kũrutĩra wĩra cukuru ya Kamũirũ, na budget nĩ mbĩtũku, na nĩ wĩra ũcio tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria. Koguo mawĩra mothe, na no ndĩmwĩre promise yakwa nĩ tũgũkorwo tũkĩ-roll out strategic plan. Tũrenda tũkĩnina kavinda karĩa kevo, tũkorwo tũna thukuru not less than 20, tũciĩkĩte renovation complete ĩtekũbatara gwĩkwo na ithenya, nĩgetha arimũ nao makorwo na time ya gũ-concentrate na kũthomithia ciana, na ciana ikorwo na time ya gũ-concentrate kũruta wĩra ũrĩa mararuta. Gwĩ kaũndũ ingĩenda kũtheria kamwe ava ũguo, kaũndũ ga siasa onakorwo ndĩ thukuru-inĩ. Kũrarĩ na ngucanio, andũ makiuga rais witũ atĩ araugire maũndũ nĩ matatũ. Araugire maũndũ nĩ matatũ, akĩanĩrĩra andũ aya wataperi kana andũ a corruption, na kũ mũndũ ũrĩa atagetaga akiuga outho thame kana ũthiĩ njera, na akorwo ti njera kana ũthiĩ igũrũ. No nyende gũ-support president witũ na njokere ciugo o icio araugire, na ndĩracicokera nĩkĩ? President witũ nĩ mũndũ ũthoma Bibilia, na no ndĩmwĩre inyuothe mũthiĩ mũthome Ezra 7 kamũvari ga 26, atĩ ona Bibilia Ezra 7 kamũvari ga 26 ĩrauga mũndũ ũrĩa ũtakathikĩrĩria Ngai kana mũndũ ũrĩa ũtakathikĩrĩria mũthamaki athiĩ athame kana athiĩ njera kana athiĩ igũrũ. Koguo president witũ no kwaratĩtĩrithagia maũndũ marĩa me Bibilia. Thengiũ mũno mheshimiwa, reke tũkorwo tũkĩaranĩria na mũrutani thukuru-inĩ ũyũ agĩtũtarĩrie hihi maũndũ hau kabere marakoragwo maikarĩte atĩ irathi-inĩ ici, rĩngĩ nĩ kũrakorwo nginya gũgĩkiura, na rĩu mheshimiwa wĩra ũrĩa gũgĩkorwo agĩkĩruta wa gwĩkĩra mabati merũ, gũthondeka tiles, rĩngĩ mona nginya ũndũ ũyũ ũkorwo ũkĩambatĩria gĩkĩro gĩa gĩthomo. Thengiũ mũno, amarĩtwa nĩ Nancy Njerũ, deputy head teacher gũkũ Kara-ini primary school. Nĩ tũkenete mũno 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 na tũgacokeria ngatho mheshimiwa witũ bwana Gĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũtwĩciria na njĩra nene mũno. Hau kabere cukuru witũ rarĩ na mabati makũrũ na mamwe nginya nĩ marauraga ona mahakĩtwo rangi, na rĩrĩa kwĩna hĩndĩ ya mbura kana hĩndĩ ya kathano ũgakora ciana ikĩrathi-inĩ nĩ iraurĩrwo, igabocagwo rĩmwe nginya gũtindĩka loka nĩgetha rĩu makikare handũ harĩa hataraura. Koguo kũhĩtũkĩra mũradi ũyũ wa kũrenovate irathi na gwĩkĩra mabati merũ, ciana citũ nĩ igũkorwo na easy time na nĩ igũkena na nĩ ikũhota gũthoma wega. Thengiũ mũno, o taguo agĩkĩigua nĩ tũkĩrĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kara-ini kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ ayũkĩte gũgĩtigĩrĩra atĩ mũbango wa gũgĩkorwo agĩgĩthondeka irathi ici, na no agĩkĩigua igũgĩkorwo igĩgĩkĩrwo mabati merũ na arutwo aya magĩkorwo magĩgĩkĩrwo tiles, ũndũ ũmwe na gwakĩrwo rangi thukuru-inĩ ũyũ kana irathi-inĩ ciao, ũndũ ũrĩa akiugĩte gũgĩkorwo gĩkĩambatĩria gĩkĩro gĩa gĩthomo. Ũgĩkĩrĩkania atĩ no agĩkoretwo nginya agĩkĩheana mabuku gĩcigo-inĩ gĩkĩ, mabuku gũkĩrĩ arutwo gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ akĩgacĩrithia gĩkĩro gĩa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ. Kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kara-ini, kĩa ngũcokerie mwaro mwena waku wa studio. Nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kĩarie kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũgĩtũrehera icio ciĩgemainie na ũhoro wa gĩthomo. Reke rĩu tũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nakuo tũkĩmũrĩke maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere. Rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ na kada nĩ rũkĩrĩire ũthuthuria wa gũkũrana mĩthemba ya ndawa iria irĩ na hinya wa gũtũgũgia andũ na iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ahũthĩri a ndawa cia kũrebia mwena wa gĩcũa-inĩ. Ũthuthuria ũyũ wagathĩkirwo thutha wa mbica gũtherema nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, andũ makĩonekana marĩ na kana marĩ atũgũgu thutha wa ũhũthĩri wa ndawa ici. Reke rĩu tũthikĩrĩrie mĩario ya hau gabere ya ũrĩa gũkũhanaga. Stances which we had seen with some of our people around the coast, and therefore we have finalized that report, and it's a pleasure to give you the findings today as promised. So this is the report of the fact-finding mission on the unknown substances of abuse which were reported at the coast region. Now, a month ago, we issued a public statement regarding some videos which were circulating online of persons allegedly suffering the effect of using a suspected substance
In the videos, which were brought to our attention by members of the public, users were seen exhibiting some symptoms such as drowsiness, sedation, and confusion. They were said to be displaying what we are calling the zombie-like stances, acting like zombies. Naturally, this caused great public concern, and this prompted NACADA and other government agencies to swing into action. And we then launched a multi-agency fact-finding mission, whose objective was, among others, to establish the nature of those substances and possibly identify the kind of drug which was being used. Now, as a lead agency, NACADA usually works with the relevant stakeholders, and we work with the relevant stakeholders trying to fight these drugs of abuse, trying to enforce compliance, and trying to carry out public education so that the public is aware of these dangerous substances which might be used by our people. Now, today we are here to announce the findings from the exercise, and we are glad that we have the stakeholders and the CSOs here, some government agencies, other non-government agencies, and also a number of other stakeholders are also with us. Now, during the fact-finding mission, we collected 20 samples in various forms. And all these samples were collected in three counties of the coast region. We dealt with 3 counties, the Mombasa, Kilifi, and Kwale. That's where we got these samples. We gave these samples to the government chemists for analysis and identification. And from the findings, we can comfortably state that we have not found any reported fentanyl case. You know, the fentanyl is the drug which we really suspected could have been the cause of this. And as you know, it is a very dangerous drug. Countries where this drug has been reported has shown very devastating effects. In the U.S., the South Africa, and quite a number of those countries, we have seen that this is a very, very dangerous, drug, and we were worried that it might have found its way into the country. So that was our biggest worry. So from this preliminary activity, we have also discovered that the zombie-like symptoms among drug users can be attributed to either one or a combination of the following factors. 1, high dosage of heroin. 2, combination of heroin and with high dosage of prescription drugs, especially diazepam and amitriptyline. Diazepam and amitriptyline are drugs which you can buy over the counter, and we suspect that some people may be buying these drugs and then mixing them with heroin. We also suspect that there may be combination of methadone with the heroin. High dosage of such would also bring this kind of behavior. Mono use of combination of heroin and zelazine. This zelazine is a veterinary animal tranquilizer, and if this zelazine is also mixed with the heroin, it might bring this kind of behavior which we have also seen. It is therefore evident that drug users are resorting to the use of multiple substances, especially prescription drugs, to complement the available heroin, whose potency has over the time been proven to be reducing. Of greater concern, however, is the discovery that some injecting drug users could be attempting to use animal tranquilizers as an alternative to heroin, or as an agent to enhance and prolong its potency. In addition, this discovery of zelazine presents a potential public health crisis in the management of drug overdose cases. Uguo niguo maundu makihana kuria mwena wa gicua-ini ndeto igie dawa cia kulevya na riu reke tuthie kuria mwena wa Nyahururu. Aikari a Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia
nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa kũmateithĩrĩria na irio makiuga mwĩhoko wao mũnene wa kũgĩa na bũthi wa magetha ndũnakinyanĩra. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ oro ũguo nĩ morĩtie atongoria arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa kũgaya irio ici kũgĩa na waragania nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkwaga gũkinyĩrwo nĩ ũteithio ũyũ. Na rĩu tũgũkorwo tũkĩnyitana na mwandĩki witũ Mwangi wa wĩra ũrĩa ũrarumanĩra na ndeto ĩno angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua mũndũ gwĩtwo wa wĩra maũndũ makĩhana atĩa mwena ũcio. Thengiũ mũno Kimani, ndĩrakwamũkĩra wega ĩmwe ĩmwe kuma gũkũ Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Nĩ moguo wagĩkorwo gĩtarĩria aikari gũkũ nĩ macokeirie ngatho thirikari nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkĩmeciria gũkorwo ĩkĩmarehera irio, no ĩndĩ nĩ maroiga kũrĩ na maũndũ matiganĩte mabatiĩ gũkorwo magĩkwo itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ ũheani wa irio ici nĩ wagĩkorwo ũkĩnyoroka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngwenda tũkorwo tũkĩnyitana na aikari gũkũ hihi makorwo magĩtwĩra maraigua atĩa thirikari ĩmateithĩtie na irio, na hihi nĩ mendekithia mangĩ marĩkũ mangĩenda makorwo magĩkwo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũheani wa irio ici nĩ wagĩkorwo ũgĩikara wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No wambie na rĩtwa. Thengiũ mũno Kameme, njĩtagwo chairman wa Nyahururu Business Community, njĩtagwo Njega, na kĩrĩa ingiuga no njokerie national government ngatho mũno president witũ na deputy president nĩ kũ make sure andũ othe nĩ maraheo irio. Na ũndũ ũrĩa tũngiuga irio cia igwa mĩtĩ nĩ ciageririe kũheanwo nĩ Women Rep haha Maina Estate, no mĩbango ndĩarĩ mĩega tondũ irio itiaheanirwo. Ona aciari aitũ na akũrũ aitũ mokĩte Maina magatinda kũu, irio nĩ ciacokire igĩthio nacio. No kĩrĩa tũngiuga nĩ mũbango warĩ mũru tondũ wabici ya Women Rep ndĩathikĩrĩirie ũrĩa atongoria marauga, tondũ ithuĩ tũrahoya irio nĩ iheanwo na location level na ahũthĩre administration. Na no tũrie Women Rep witũ nĩ atĩye administration ũrĩa ĩkaga tondũ ti hĩndĩ ya njia, ahũthĩre macibũ na andũ arĩa angĩ na wabici yake ĩthikĩrĩrie mũingĩ, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩka maũndũ kũringana na ũrĩa ta gavana wa Laikipia ekaga, MCA wa Laikipia Mheshimiwa Wacuka, Wachira wa Karani, mĩcemanio yao nĩ thiaga wega. Nĩ aige mfano ũcio, athikĩrĩrie atongoria na ũtongoria wa Laikipia nĩgetha matongoria a matũra maheo gĩtĩo, tondũ njĩra ĩrĩa ahũthĩrire njĩra ya kuga nĩyo ũrĩa areka, no nĩ twakĩonire kuga nĩyo ũrĩa areka ũhoro ndwarĩkire. Makĩria no wambie na rĩtwa hihi na ũheana woni waku nĩ ũrĩkũ? Marĩtwa njĩtagwo John Mũndia kuma Nyahururu. Nĩ tuonire irio ikĩheanwo gũkũ thĩinĩ wa Laikipia, tũkĩona ikĩheanwo nĩ Women Rep na ici cia GAP, no ũndũ ũcio nĩ watũmakirie mũno nĩ tondũ mũheanĩre ndwarĩ mwega, nĩ tondũ magĩrĩire kũheo na matũra mao, no andũ matiagĩrĩire nĩ gũcokanĩrĩrio Maina, tondũ Maina andũ maumĩte o mũthengera na marĩ andũ akũrũ na matindire kũu ona mũico-inĩ mationire irio. Ũguo no twende hĩndĩ ĩngĩ mama kaunti akĩheana irio wa Laikipia athome na mama kaunti wa Nyandarua, tondũ mama kaunti wa Nyandarua arutaga wĩra wega mũno na aheanaga irio na njĩra njega mũno. Nĩ tuonire nginya kũrĩ na matangi na gũtirĩ ona itangi ona rĩmwe rĩatigirwo Maina. Rĩu nĩ twarigagwo na matangi macio kũrĩa matwaragwo. Rĩu nĩ tuonire maũndũ maingĩ mũno na magĩtũmakia, na mũico-inĩ nĩ gwacokire gũkĩgĩa mbara na tũkĩona kinya rori ĩgĩteng'era ĩgĩthiĩ borithi na gũkĩgĩa mũndũ ona waumire, na nĩ ũndũ wĩ thoni mũno. Nĩ tuonire maũndũ matarĩ mega nĩ tondũ nĩ kwarĩ na DCC, nĩ kwarĩ na macibũ, ũguo irio icio nĩ ciagĩrĩire nĩ kũneo macibũ macapurai arĩo, nĩ tondũ nĩ twĩhokete thirikari itũ. Hihi nĩ Laikipia kũhana atĩa, andũ nĩ ahũtu, na ũkwĩra thirikari ĩkorwo ĩgĩteithia aikari atĩa? Laikipia nĩ tũhũtĩte na nĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ, tũtige gũthakagĩrwo na ũhoro wa irio, tondũ mũndũ mũhũtu ndaringagwo itherũ rĩa irio. Mama kaunti wa Laikipia nĩ arute wĩra ta mami mũnini wa Nyandarua Faith wa Gĩtaũ, tondũ Faith wa Gĩtaũ arutaga na uwazi na uwajibikaji, na rĩrĩa Women Rep wa gũkũ Laikipia egũka atũmagĩre administration macibũ na andũ arĩa moĩkaine gũkũ ta ma-coordinator. No rĩu wabici itũ ya Women Rep wa gũkũ rĩ yendaga kũruta wĩra na mũndũ ũmwe na ũcio arutaga wĩra na andũ mamũkoniĩ a bamĩrĩ ĩmwe. Koguo nĩ tũkwenda
utheru na waragania wikike tukiheo irio cia Laikipia tondu irio cia Laikipia ni cia thirikari ti cia mundu kiumbe. Thengio makiria ucio ti woni wako ni woni wa ikaria guku Laikipia makiuga ati ni marenda waragania ukorwo gitabania getha gutigirira ati ni magikorwo makinengerwo irio na njira iria yagireire ni undu wa mahinda Kimani Njoki Mwaro kurwe mwana wa studio kuma guku Nyahururu county ni ya Laikipia handu-ini ya Kameme TV ni jetagwo Francis Mwangi wa wawira kuriwe studio. Nĩ ngatho mũno Francis Mwangi wa wawĩra kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mwĩhoko atĩ rĩu mũtongoria mũtumia kana mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo nĩ egũgĩkorwo agĩkinyĩrwo nĩ mateta macio maragĩikio nĩ aikaria mwena ũcio nĩguo Akenya magagĩkorwo nĩ marakĩgaĩrwo irio na njĩra njigananĩru kũringana na ũrĩa marakĩenda. Reke tũthiĩ kũrĩa mwena wa kaunti ya Kiambu. Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ atanyĩtwo kũhingũra kĩgomano kĩa monanio ma ũthundũri university-inĩ ya JKUAT ihinda-inĩ oro rĩothe kumanagia na rĩu, na riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria oro rĩu ihinda rĩtarĩ kũnene wona twamba gũikĩria oro hanini ndũgathengie mũtambo. Kameme TV. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16 mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uragate Tharaka Cultural Festival. Beba mbogi yako twende Tharaka Nithi, muenjoy vyakula vya kisasa vya Kitharaka, tamaduni za Kishua na turadhi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Meru FM, Tharaka Nithi County Government, KWS, Alua Lounge, NCIC, Tharaka University na Chuka University. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wetu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msiana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug.
Turathie na mbere na tabarĩra ya Ndurumeni Matuura-ini na ndũgayo kũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na andĩki aitũ a mohoro arĩa mambĩte hema kũndũ na kũndũ na nĩ thĩinĩ wa kaunti citiganĩte na rĩu tũkwamba gũcokereria harĩ riboti ĩrĩa ngũkwĩrĩire ĩgiĩ atĩ Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ atanyĩtwo kũhingũra kĩgomano kĩa monanio ma ũthundũri University-inĩ ya JKUAT ihinda-inĩ oro rĩothe kumanagia na rĩu. No mbere ya hĩndĩ ĩyo mwandĩki witũ Matthew Ndung'u arĩ mwena ũyũ na nĩ araranĩria na amwe arĩa mekinyĩtie mwena ũcio nĩguo akorwo agĩtũmenyithia mũbango hana atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ magĩtanyĩtwo kwĩyumĩria thĩinĩ wa kĩgomano kĩu angĩkorwo nĩ ũranjigua Matthew. cia mwanya Kimani wa Ngũnjiri nĩ mataugo akorwo gĩtarĩria tũrĩ gũkũ thukuru-inĩ mũnene wa JKUAT kũrĩa Minister wa Gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũkũrĩkanaga ta Ezekiel Machogu erĩgĩrĩirwo kũhingũra kĩgomano kĩa wonania wa maũndũ matiganĩte ma ũthundũri na gĩkĩ nĩ kĩgomano gĩgũkorwo gĩgĩkĩka mũthenya ũmwe tu na kĩrĩgĩrĩirwo gũteithĩrĩria thirikari gwetha anja ya maũndũ matiganĩte ma mathĩna marĩa magũmĩire sector ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ tondũ Minister ndarĩ arĩkinyia gũkũ no tũkũmweterera tũtikĩrie njaranĩrie na amwe onania arĩa maronania maũndũ matiganĩte megemaine na kuongerera irio gũkũ bũrũri-inĩ megemaine na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie nĩgetha matũtarĩrie mareka atĩa gũtigĩrĩra nĩ mateithĩrĩria thirikari harĩ kĩoneki gĩkĩ gĩa gwetha anja ya maũndũ matiganĩte ma gũkũ bũrũri-inĩ. Njĩtĩkĩrie twaranĩrie nawe ĩmwe kwa ĩmwe Kameme TV twĩre rĩtwa rĩaku na inyuĩ gũkũ thukuru-inĩ wa JKUAT mũreka atĩa gũteithĩrĩria thirikari kĩoneki-inĩ gĩkĩ. Nĩ gĩkeno kĩnene nĩ kuoya mweke ũyũ wa gũkorwo ngĩaranĩria na inyuĩ. Wa mbere gĩtagwo ndagĩtarĩ Dennis Magu akoragwo thukuru yĩtagwo ya Health Sciences na ndĩna andũ angĩ twĩna wa ũmwe nĩ Ann na Joyce tũkoretwo tũkĩruta nao project ĩno ya gwĩciria gwa tũngĩthondeka rĩera ritũ rĩa Africa rĩkorwo rĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya gũkoragwo tũtiragĩa mĩrimũ na oho nĩ tũrahota kũgĩa kĩndũ na kumana na gĩko kĩrĩa tũkoragwo tũkĩgenerate na gĩko gĩkĩ nĩ kĩa mĩthemba terĩkũ nĩ ũtheru wa atumia tũrarĩrĩria tondũ gwĩ padi makoragwo magĩtũmĩra na cioro citũ tũgatukania cioro icio na nguo icio cia atumia na mathugumo magacoka nao magakorwo me mwena ũmwe kando mathugumo macio mathiĩ matukanio na maĩ pati ĩmwe ya maĩ pati ĩmwe ya mathugumo na pati 10 cia maĩ irakorwo ĩ fertilizer na fertilizer ĩyo nĩ ĩratũmĩka wega kwĩ mĩmera na mĩmera ĩgakorwo ĩkĩrehe nginyagia fruits njega mũno matunda mega ona ta gũrĩa ũrona mĩmera ĩyo nĩ ĩikarĩte wega na nguo ici cia atumia na maĩ marĩa magũga makiuma nĩ marĩkoragwo makĩrutĩrwo wĩra wa bacteria igafament kana igagagatithio na igakorwo ikĩgethwo thutha wa mwaka ũmwe ikaruta gĩtoero kĩa mũthemba na nĩkĩo kĩratũmĩka mbaũ-inĩ iria ũrona arĩa igakorwo nĩ iraruta maturubarĩ mangĩhota gwaka na nĩ marekĩrwo gathimiti na magakorwo marĩ mega mũno ma gwaka. Oho nĩ tũraruta ngasi ĩrutagwo wĩra na nĩ arutwo ĩtagwo sulfur dioxide na nginya ngasi ya kũruga nĩ ĩroima gĩko-inĩ o kĩrĩa na nĩ kuonania gũtirĩ kĩndũ tũrakorwo tũgĩte mũico wa ũhoro tondũ gĩko kĩu gĩothe nĩ kĩrahota gũtũmĩka na gĩgakorwo gĩgĩteithia bũrũri na nĩ ũndũ wa climate ĩno tũrarĩrĩria ũhoro wayo na rĩera gũthũka koguo twĩhaha mũthenya ũmũthĩ ta Jomo Kenyatta University ya mbere thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa Africa gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra gũrĩa His Excellency William Samoei Ruto arakorwo agĩtwĩra tũkorwe twĩ cognizant mũno na tũkorwe tũkĩgitĩra rĩera rĩrĩ ritũ nĩgetha rĩkorwe rĩa kũnina mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩoneka na tũkorwe tũgĩkorwo tũkĩnyihia marĩhi ma mathibitarĩ koguo ũratũmagĩra mbeca ciaku gũthiĩ thibitarĩ ndũrĩthiaga ũrĩtũmagĩra mbeca icio kũndũ kũngĩ. Anake aitũ arĩa matarĩ na mawĩra na andũ arĩa me matũra nĩ marĩhotaga kuona mahiga ma kũruta wĩra na gĩko kĩrĩa tũrathondeka na gũtĩcoka gũthiagwo ndarugũ tĩka ndĩranina wĩra wa ndarugũ no kuongerera economy ĩno yaitũ ya bũrũri ũyũ witũ na tũhote nginya gũtwara maturubarĩ maya bũrũri cia nja. His Excellency nĩ agũteithĩrĩria ũhoro na tũramũhoya mũno even through his deputy President Honorable Rigathi Gachagua akinyirwo nĩ ũhoro ũyũ na nĩ oĩ njomo na nĩ ararĩ gũkũ graduation one wĩra ũrĩa atũtũmire tũrathiĩ na mbere kũruta na nĩgetha tũteithie nginya maũndũ ma housing na housing ĩno ĩtwĩte nĩgetha ona tũkorwe tũkĩhota twĩna Jomo Kenyatta gũtwara tũmatirio tũmwe kũu na nĩgetha ona tũkorwe tũkĩ contribute to this global economy na nĩgetha tũhote kũmeet agenda ya His Excellency Dr. William Samoei Ruto na nĩ twĩ thutha wake nĩ ũndũ wa wĩra
tondu ni endete maundu ma githomo na generation ino ĩkuĩ ya university na arutwo atũ nao nĩ maraigua gĩthomo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ megũcokia gospel ĩno mathukuru-inĩ mao na ndĩrahoya injiri ĩno ĩcoke macukuru atũ na macukuru makĩria 40 gũkũ ũmũthĩ mathukuru maya matware injiri ĩno na irathi ciao makorwo magĩthomithio nĩ nginya arimũ ao me kũndũ gũkũ koguo Jomo Kenyatta nĩ ĩrutĩte wĩra mũnene mũno wa gũkorwo ĩgĩta thukuru ciothe tondũ nĩyo customer maitũ mahote gũkorwo magĩkinya gũkũ na makinya gũkũ injiri ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩteithia the big agenda of His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto and also the Deputy President and the Kenya at large. Thank you very much. Ndagĩtarĩ rauga ihinda nĩ ikinyu andũ matige gũte tauro cia ũtheru o ũguo nĩ irahũthĩka na njĩra ĩngĩ gũteithĩrĩria kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Na nĩkĩo gĩkeno gĩakwa tondũ ingĩenda kuonaga family igĩkorwo nĩ iracokanĩrĩra tũngĩhota gwaka gacioro ta ici o itũra andũ acio nĩ mbeca tũramatwarĩra koguo rwakwoyaga gĩko kĩu gĩgatwarwo rwai thirikari ĩkathĩnĩka mũno marori na andũ kwandĩka andũ aingĩ tũrenda mbeca icio icokio matũra na nĩguo devolution ĩroiga constitution itũ nĩ ĩraiga ũguo chapter 11 of the constitution maũndũ macokire county koguo o county ĩngĩka ũguo tũreka ũmũthĩ ona national government His Excellency Dr. William Samoei Ruto nĩ egũkena nĩ kuona nĩ tũrahũthia mĩrigo ĩno na nĩgetha maũndũ aya macoke gũtuĩka magĩkinya kũrĩa matũra-inĩ na maũndũ ma matũra magakena mũno ũngĩkorwo ũmũthĩ tũtũrĩte tũinĩte rwĩmbo rwa fertilizer ũmũthĩ Dr. Magu wa Jomo Kenyatta University bũrũri yothe ĩmenye nĩ arareire fertilizer thĩinĩ wa Kenya na koguo gũtirĩkoragwo na thĩna wa kuga atĩ thirikari ĩtirakũhe fertilizer we mwenyewe wĩ fertilizer na we mwenyewe nĩwe ũragitĩra environment ĩno ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na the entire Africa. Thank you very much. Ndagĩtarĩ ndaigua ĩno ũthundũri mwega mũno wa gũteithĩrĩria kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Hihi ũngiuga nĩ mathĩna marĩkũ ũragerera marĩa marakũhĩnga ũkinyanĩria muoroto waku wa kwandandũra ũthundũri ũyũ? Tũkoragwo na ideas njega mũno thĩinĩ wa Jomo Kenyatta University na tũngĩenda thirikari ĩkorwo nayo ĩgĩtũteithĩrĩria na ĩgatwambararia through the relevant ministries iria ikoretwo ikuo na even as a community na nginya atũria matũra maya nĩ maratũnyitĩra ũhoro ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kimani wa Ngũnjiri taguo akĩigua nĩguo gũtariĩ gũkũ thukuru-inĩ mũnene wa JKUAT. Ndagĩtarĩ Magu athondekete arahũthĩra tauro cia ũtheru gũthondeka kana kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthondeka indo iria twĩtaga bricks na njĩra ya gũthondeka gas na nĩguo gũtigĩrĩra gĩko kĩrĩa gĩothe kiumanaga na tauro icio cia ũtheru gĩtinateo no nĩ kĩahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra nĩ twagacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ Oscar gĩtanĩtwo nĩ thukuru wa JKUAT na mathukuru ngũrani ma secondary nĩ metĩtwo gũkũ kwĩna arutwo makĩria ma 1000 arĩa ndĩrona me haha mbere itũ arĩa merĩgĩrĩirwo kwarĩrio nĩ atabania ngũrani na nĩgetha matarĩrio maũndũ megemaine na kũgacĩrithia rĩera kuongerera irio gũkũ bũrũri-inĩ na nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri witũ no ikara ũrĩa kwagĩrĩire. Tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na riboti ĩno Oscar nĩguo tũtigĩrĩre twahe mũroreri witũ wa Kameme TV riboti nginyanĩru mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra wona Minister Ezekiel Machogu ũrĩa nĩwe Minister wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ arĩkia gwĩkinyia. Angĩkorwo wĩna kĩũria Oscar jokie mwaro na kũrĩ studio. Nĩ ngatho mũno Mathiũ kuma JKUAT na nĩ ndona ta ndagĩtarĩ ageria gũtarĩria na njĩra ndikandikĩru ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra kĩmwe gĩa gĩko kĩrĩa gĩgĩkoragwo kuo gũthondeka indo cingĩgĩteithia harĩa hihi ndagĩa na kĩũria hanini na ndirakĩmenya kana nĩ gĩaku no ũkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ nyũmba icio cia gĩako kana mahiga macio magĩthondekwo na gĩko kĩu kana nĩ marĩ kaũndũ mathondekagwo nĩguo mũrukĩ ũcio ũgagĩthira nyũmba ndĩgagĩkorwo ĩkĩnunga. Reke tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Aciari na anyiti itemi ngũrani kuma mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado mena kĩgomano kĩa mwanya kwarĩrĩria bata wa kũrũmbũiya ciana iria cikoragwo na mawathe. Kĩgomano gĩkĩ kĩratabanĩrio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nikopir na mwandĩki witũ mũndũ ũgwĩtwo Christine Musa nĩ ũkorwo wa mbere agĩtũtarĩria wega rĩtwa rĩa thukuru ĩyo acoke tũmenyithie ũrĩa maũndũ magĩbangĩtwo mwena ũcio angĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua. Christine, maũndũ magĩikarĩte atĩa mwena ũcio?
Nunkopir Primary School nĩ thukuru wa mũingĩ ũrĩa ũkoragwo na ciana 1,200 na nĩ ũmwe tu wa thukuru iria andũ agĩtengera makoragwo makirehe ciana ciao, na rĩu thukuru-inĩ ũyũ nĩ mahotete kuona thukuru wa mwanya ũrĩa nĩ thukuru ũrĩa ũgũkorwo kĩrũmbũya ciana iria cikoragwo na mawathe. Na nibadilishe tu lugha dada kidogo, siku ya leo kuna sherehe ambayo inaendelea pale, wadau tofauti wamekutana kujadili tu masuala ya watoto wanaoishi na ulemavu na jinsi ya kuweza kuimarisha elimu yao. Hii ni wiki moja tu baada ya kupokea jengo maalum ambalo lina madarasa maalum pamoja na vyoo maalum ya kushughulikia watoto ambao wanaishi na ulemavu, na kufikia wiki iliyopita mwalimu mkuu wa shule hii Peris Gitari tu akieleza kwamba watoto wanaoishi na ulemavu ni watoto 45. Na hivi leo ni jiunge na baadhi ya wazazi. Karibia dada, tueleze wewe ni mzazi ambaye una mtoto anaishi na ulemavu, ako na ulemavu upi, na pengine kuzinduliwa kwa jengo maalum hapa shuleni kuna maanisha nini kwako? Haya, majina yangu ni Penina Jerry Kamau. Mimi ni mzazi wa hapa Nokopil. Niko na mtoto ambaye haongei na tunafurahia kwa huyu Irene kutoka Australia kutujengea unit. Tunajua tutasaidika, hata wale wako na watoto na waumiza walete watoto wao na watasaidika. Mtoto wako azungumzi, pengine ana umri gani, ako darasa gani, na maisha yake kabla amjapata jengo hili maalum na walimu wa kuwafunza alikuwa na maisha gani hapa shuleni? Mtoto wangu haongei, ako na miaka 10 na ninaona akiendelea vizuri juu unit hii iko na therapy na itawasaidia. Asante sana. Nizungumze na mzazi mwingine. Anza tu kwa majina yako, utuelezee mtoto wako ana ulemavu upi, na pengine haya mabadiliko ya jengo mpya na maisha mapya ya watoto wanaoishi na ulemavu kwako yanamaanisha nini? Rudi nyuma kidogo. Majina yangu naitwa Ambrose Kiboi na niko na mtoto ambaye ako challenged katika mentally na ako about 20 years now, na ako hapa Nunkopir. Ana kupitia hii shule mtoto wangu anasaidika sana kwa sababu anaendelea kuimprove day by day kupitia masomo anayofundishwa hapa. We are grateful for Sister Irene from Australia who has done a great work. Kama unaweza kuzungumza na Kiswahili, uzungumze kwa Kiswahili na utuambie pengine swala ambalo limezungumziwa sana ni wazazi kuwaficha watoto wao wanaoishi na ulemavu. Ungependa kuambia nini? Na hafla hii mmekuja kuhamasisha wazazi wenzenu. Tumekuja hapa leo kuhamasisha wazazi wote ambao wako eneo la Kajiado ya kwamba kuna a special unit leo inafunguliwa rasmi, na iko na madarasa mazuri na pia iko na computers. Mtu anaweza leta mtoto wake ambaye anaweza saidika mahali hapa, na kuna therapy pia kwa watoto wale ambao wanahitaji therapy. So mwalete watoto, msiwafiche kwa manyumba zenu, waje hapa na watasoma na watasaidika. Wewe ukizingatia una mtoto ambaye anaishi na ulemavu na haukumficha, ulimleta shuleni, ungetoa wito upi kwa wazazi wenzako ambao pengine wanaona hii ni laana kwa jamii, ama yale jamii inaamini kwamba mtoto kama huyu ni laana? Mtoto kama huyu sio laana, kwa sababu Yesu aliaddress ile jambo akasema ya kwamba wakati alipoombea mtu alikuwa na kipofu, alipomuombea wale wanafunzi wake kauliza kwamba ni nani aliyetenda dhambi katikati ya hawa wazazi na huyu mtu? Yesu akawaambia hakuna aliyetenda dhambi, either wazazi ama yeye mwenyewe, lakini ilifanyika hivi ili matendo ya Mungu yaonekane. Kwa hivyo mtoto yule ambaye tumepewa ni special to us. He is a special, ako na taaluma fulani, ako na talanta fulani. Tuwalete watoto wetu na watajulikana talanta zao ni gani na watasaidika. Asante sana. Mwiroreri wa Kameme TV ni wake igwera
kuma kwa aciari aria makoragwo na ciana iria cina mawathe aria magomanite thukuru-ini uyu wa muthingi wa Nonkopi Primary o kwaraniria na aciari age na kumahe hinya na kumera bata wa kurehe ciana ciao thukuru nigetha cihote kwiruta maundu ngurani o hamwe tu na kwirira kana kwira aciari aria makoragwo na ciana cina mawathe kuma Kitengela ati thukuru uyu wa muthingi wa Nonkopi riu wena irathi cia mwanya iria ni hamwe na kompyuta na hamwe na catering iria ciana cigukoro cigifundithio kuringana na uhoti wa mwana na kuma guko Kitengela kaunti ya Kajiado. Jokie mwaro waku studio. Negatho muno Christine Musa kuma kuria kaunti-ini ya Kajiado ugiturehera ciĩgiĩ tabarĩra ĩyo ya gũteithĩrĩria ciana iria cikĩrĩ na mawathe na nĩtũgũkĩhoka atĩ ciana icio no cigũkĩgunĩka na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Tũkwamba gũcoka gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na kĩũria kĩgiĩ mĩramatĩre na ũngania wa gĩko mũciĩ mũnene wa Nairobi gĩkoretwo kĩrĩ mũigua mũnene nyama-inĩ cia aikari na gũcũngĩrĩria ona ndũgamano mahinda mamwe na mamwe. No ndereti ya mĩramatĩre ya kĩara kĩa Dandora kũrĩa gĩko gĩothe kĩa Nairobi gĩteagwo nĩ ĩkoretwo ĩkĩgĩa na ũritũ mũnene na makĩria mũno ihinda-inĩ rĩrĩ. Bũrũri ũrakoretwo ũrĩ na kĩgomano kĩa wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera na kĩũria kĩritũ gĩkoretwo arĩ nĩ atĩa kĩara gĩkĩ kĩnyitaga itemi harĩ mogarũrũku ma rĩera. Na kĩara gĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka itanyihiire 30 na kĩambĩrĩirie kũhũthĩka mwaka wa 1975 na gĩthiũrũrũkĩirio nĩ matũũra marĩa maikaragwo nĩ aingĩ a aikari a kaunti ya Nairobi hamwe na matũũra maya arĩ nĩ Dandora, Korogocho, Kariobangi, Mathare na Babadogo. Kurora mbica ici wega nĩ kũronekana atĩ kĩara gĩkĩ gĩtũraga kĩrutaga ndogo ũtukũ na mũthenya, ndogo ĩrĩa ĩkoragwo na mũtukanio wa rĩera rĩa indo nyingĩ iria ciracinwo gũkũ, na ũguo na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩngĩ gũgakorwo arĩa maikarĩte gũkuhĩ na gũkũ no manyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na rĩera rĩtarĩ itheru. Na ataramu a maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie maugĩte atĩ ona gũkorwo gĩko gĩgĩteo gũkũ na gĩgathondeka ihũba nene nĩ gũcũngagĩrĩria ũgarũrũku wa rĩera. Gĩko kĩu rĩrĩa gĩatwarwo harĩ especially organic waste rĩrĩa yambia decompose kana gũbutha nĩ rutaga rĩera rĩrĩa twĩtaga methane gas, na methane gas ĩyo yathiĩ rĩera-inĩ ĩkoragwo ĩkarehe ũrugarĩ mũno na nĩ very toxic. Ona carbon dioxide nayo nĩ nyingĩ mũno rĩera-inĩ, na andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na dam site nĩ manyitagwo nĩ mĩrimũ ya gĩthũri ona hygiene, ũgakora andũ nĩ mararĩo nĩ nda. Naona thengia wa mogarũrũku ma rĩera marĩa mangĩrehwo nĩ kĩara gĩkĩ, mũingĩ ũrĩa ũhakanĩte nakĩo ũhanĩte ta wamenyerire gũkuruhana na tũhũba tũnini twa gĩko, na mũhiano nĩ barabara ĩno ĩrĩa ĩgerete hakuhĩ na rĩingĩrĩro rĩa kĩara. Mbica ici nginya cia mĩtaro ya maĩ ma gĩko cikĩonania kũna kũrĩ na bata wa kũmũrĩka ũrĩa gĩko kĩraramatwo hakuhĩ na kĩara gĩkĩ, ona gũtuĩka nĩ kũrĩ na itũmi citiganĩte iria ciheanĩtwo cia ũrĩa gĩko gĩkĩ gĩkoraga nja wa kĩara. Mamwe harũgama harĩa barabara rĩ nĩ tondũ ũrĩa tũihũrĩte gũkũ Boma tũrĩa ingĩ rĩ, anake nĩ mahambaga igũrũ magathora magaita titirori itaga nĩ mũndũ agĩetha gĩa kũrĩa. Kuna vijana wa barabara wa vijana wa kokota vitu watashika gari, watafungua hema wakijaribu kutafuta plastic nini na takataka itaende kimwagika. Na vitu zingine hata si za governor. Neema iko hapo, neema inafaa ishike, ikishika huyu mtu ni hivyo. There was a time hizi truck wako wanafunga hizo hema, so we approach them na tukaongea pia na contractors, if you have a truck yenye inabeba takataka make sure imefungwa hema. Contractors tumeweza kukutana nao, nimekutana nao mwenyewe zaidi ya 60. Tukawaeleza hii ndio standard, mwache kubeba takataka kama mjafunika juu. Kama tukipata lori yako haijafunika hautalipwa.
Rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kĩara kĩa Dandora marori maya makoragwo na mũhatĩkano mũnene, mamwe magĩũka gũita gĩko gũkũ na mangĩ makiuma, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkũ ya waki wa ceceni ya gũthima ũritũ wa rori ici, no ningĩ kũrĩ ona thĩna wa barabara gũkundera, na rĩmwe atwarithia marori maya mekoraga makwamĩte haha kwa ihinda rĩa mathaa maingĩ, na kũngĩhĩtia kure mũtondo gũkũ ulitohagia wĩra maita merĩ. Hiyo weighbridge ile inapima ni moja, ndio inapima gari za kuingia, ile imebeba mzigo na zile zinatoka. Sasa unakuta saa nyingine imefungania pande ile na pande hii imefungania. Raia inapiga kelele sana juu ya jamu iko hapa kwa barabara. Gari ziki, unajua hii weighbridge iko hapa ndio gavana wetu asukume hii kitu, inaweka jam sana, inaharibika sana. Wakati hizi gari zinapima haraka, unajua hiyo jamu haitafika kwa barabara. But wakati kazi inaenda polepole hapa, lazima hiyo congestion itakuwa. Yeah. And also because you don't have a waiting place ya hizi gari zinaweza tusema ati zinakuja zinakaa, so they have to kupanga laini huko ya. It will be more effective if they can also now extend this road that we are doing all the way to the tarmac and give it a two-way. Of course, it can be at any given time two trucks can be accessing the weighbridge. Weighbridge tuliweza kumaliza kucontract, ilikuwa imekwama wakati wa NMS na zizo zote zilipelekwa executive office of the president, tukaitisha tena hiyo kandarasi. Ukienda saizi utapata hiyo kazi inaendelea. Tumecreate section ambapo malori badala ya kupakia pale nje yatakuwa yanaingia na kutip, sio lazima ziende mpaka chini. So ni tippers inamwaga takataka. Gũkũ thĩinĩ wa kĩara kũrĩ na andũ matanyihĩire 3,000 arĩa magunĩkaga na njĩra itiganĩte magĩthathaũrania gĩko kĩrĩa kĩarehwo na kũruta indo iria cingĩhũthĩka rĩngĩ kana cingĩthondekwo werũ. Na icera-inĩ ritũ gũkũ tũracemania na Regina wa Njũgũ wa Wanjirũ hamwe na Njeri wa Wanjirũ ũrĩa na rĩtwa rĩngĩ oĩkaine ta Mũthũngũ. Aya erĩ nĩ atumia a mahatha na mũtũrĩre wao wothe makoretwo kĩara-inĩ gĩkĩ, amu ona nyina mũmaciari mamũkorire oro gũkũ. Atũtigire gũkũ kĩara-inĩ nĩ kwĩrutĩrereire ngonera mũthuri o gũkũ ngaciarĩra ciana o gũkũ kuma ndĩkairĩtu na rĩu wa ciana nyingĩ ona nĩ marĩkĩtie secondary ona magakinya college ya. Okay. Na bado ndina kaage kanini. Tumejilelea hapa, tunakulanga hapa, mama wetu ametulelea hapa, wanasomesha watoto wetu, tunalelea familia zetu hapa. Na rĩrĩ Ndurumeni ciothe cia gĩtaro kĩa Afrika na thĩ ng'ima cimũrĩkithĩtio gũkũ Nairobi kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩũkĩte, rĩrĩa kĩgomano kĩa mogarũrũku ma rĩera gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere, gĩbarũa kĩnene makĩria kĩgiĩ ndereti ya kĩara kĩa Dandora gĩgũkorwo arĩ nĩ kũiganania wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie na kũgitĩra andũ arĩa memathagĩra ũboco wao wa oro mũthenya gũkũ. Na ataaramu maugĩte atĩ ona ũmwe wa maũndũ marĩa kĩgomano gĩkĩ gĩbatiĩ nĩ gũkorwo gĩkĩrongoreria na njĩra ya hakuhĩ mũno nĩ gũtigĩrĩra ona arĩa marutaga wĩra ciara-inĩ ici nĩ mararĩhwo nĩ ũndũ wa ũgwati ũrĩa ũkoragwo makũrĩire maitho. Ndirĩ gloves nĩ ndemangirwo, gambuti ciĩna marima nĩ cingĩririe maĩ, rĩu magũrũ ngathiĩ ta mũndũ mũnogu, magũrũ no nĩ ruo rũrauma na kũrĩa nĩ ũndũ wa maĩ. Na nĩ ingĩũria government make sure ona ithuĩ nĩ twathikĩrĩrio, andũ acio me kũu thĩ, acio matarĩ na hinya, acio matoĩ kwĩyaria, mamenywo onokorwo nĩ nginya compensation. Kwasa andũ arĩa me dam site mekwo compensation tondũ they are in direct contact with the effects of the climate change. Rĩrĩ naguo watho wa kũramata ũngania wa gĩko ũrambĩrĩirie kũrutithio wĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ wa kenda, no ningĩ kĩroko gatagatĩ-inĩ ka mũbango wa kwambĩrĩria kĩgandara wa gũthĩa gĩko no kũgerera mũbango wa ũnyitanĩri gatagatĩ ga thirikari na anyiti itemi kĩũmbe, akĩranĩra atĩ wona mũbango ũyũ wakinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire ũgũkorwo ũrehete kĩhonia kĩa mathĩna ma ũrĩa gĩko gĩbatiĩ nĩ kũramatwo Nairobi. Hiyo mjadala tulikuwa nayo na at least hata tulielezea pia gavana wetu, tukamwambia mabadiliko si tuwezi pinga mabadiliko, sababu hiyo ni moja ya nchi kuendelea, si ndio? Na wakati hiyo mabadiliko inakuja hapa, kama itakuja kusaidia watu wa hapa, sisi hatuna shida nayo. Kuongea tu kweli, tuwezi kuwa tumeishi na hii dam site hapa miaka nenda miaka rudi, watu wengine watolewa na huko wakuje waletwe andiko kazi hapa nini plant imeletwa hapa. Wacha sisi watu wenye tunafanya kazi hapa na watu wa Dandora tuko watu wa kwanza
hiyo project. Imezungumziwa, haijafanywa, haijatekelezwa. Tumeshapeana contract kwa China National Electric, kuna wale wameenda kotini kidogo, but itaisha, ili ile takataka ambayo tunazoa inatupatia kawi waste to energy 45 megawatts ya stima ambayo inawasha Nairobi itakuwa inatoka pale. It's a very good idea tondu ni guteithia na environment onoko ndi kurehe mbeca. The money value is not there, but what it does uria gwika kwi environment ri ni undu mwega muno. Koguo ni tukenete tukaigua tender ni iraheanirwo and ni tureciria ni gukwagira tondu riu angiko no mahote gucina giko kiu giothe ki Dandora ri cio ni undu mwega muno. Mothe kenda wa ikumi nĩ rĩtana rĩa mũingĩ atĩ nĩ nginyagia ũngĩnyita itemi harĩ kũramata gĩko gĩkĩ, na ũguo kũnyihia itemi rĩa gĩko gĩtarĩ kĩramate wega harĩ mogarũrũku ma rĩera. Mũndũ angĩoya itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire, umenye gĩko gĩaku ũrakĩ-dispose atĩa na kĩrathiĩ kũ na nũ kuoyagira na nĩ compliant, it will be very good. Na nikio waste sustainable bill iraiga o mundu akorwo responsible na giko giake. Otherwise hakuna siri nyingine, hakuna mbinu nyingine, hakuna magic, hakuna uchawi utafanya kusafisha Nairobi. Ni watu kufanya kazi na sisi pia kuwajibika kwa majukumu yetu kama wananchi wa Nairobi. Andũ matanyihĩire 3,000 nĩ marokaga thĩinĩ wa kĩara gĩkĩ oro mũthenya nĩguo kwĩmathĩra ũboco wao oro mũthenya. No ningĩ no makoragwo na moritũ matiganĩte marĩa matũnganaga namo. Mwĩhoko wao arĩ nĩ thirikari ya county nĩ gũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra nĩguo mahote kũruta wĩra wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩara-inĩ kĩa Dandora county-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Ũguo nĩguo maũndũ magĩbatiĩ gũgĩkorwo magĩbangwo. Mwerekeri wakwa nĩ arakĩgeria kũndindĩka na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, no ndigũtindĩkwo. Reke njuge nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mbere rĩa Ndurumeni Matuura-ini, na nĩ tũkwamba gũikĩria oro hanini tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya nĩ atĩa maũndũ magĩikaire. Ndũgagĩthengie mũtambo.